Barabara ĩno ya kilomita 67 ĩtuĩkanagia matũũra-inĩ marĩa marĩ gĩcigo-inĩ kĩa Muiga, Amboni na Endarasha, na ĩratanyĩtwo kũhingũra matũũra maya wona yakwo, aikari makiuga gũthũkanga kwayo nĩ gũkoretwo kũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũthii wa na mbere, na makĩria rĩrĩa menda kumĩria magetha ma mĩgũnda yao nginyagia thoko-inĩ. Mathĩna maya tũhetũkĩte njĩra ĩno tondũ nĩ kwaura nĩtũrona mathĩna maingĩ. Twakuua atumia tondũ kinya atumia akũrũ nĩ tũkuaga, tũroka tũkamarũnda njĩra ĩrĩ haha. Barabara ĩno itũ rĩ, nĩyo tumagĩrĩria iria, nĩyo tumagĩrĩria irio, no rĩrĩa kwaura mbura rĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa ĩhana rĩ, indo icio itumagĩra. Ũguo mũndũ ũgũthiĩ kũhinga barabara, arahinga maendeleo na akagiria andũ magĩe na value ya tĩri wao, tondũ barabara ĩkagĩra mĩgũnda value. Mũingĩ ũyũ ũrarĩ na matanya manene atĩ barabara ĩno nĩ kwambĩrĩria gwĩkĩrwo rami ica-inĩ ikuhĩ, no mwene kandarathi ũmwe arathiĩ igoti-inĩ. Ithuĩ thĩinĩ wa Kieni reke tuge, gũtirĩ barabara ĩrĩ rami no ĩmwe ya gũthiĩ Nyahururu. Kieni gũtirĩ handũ harĩ barabara ĩrĩ rami. Barabara ĩno kona ĩkĩrwo rami, no yongerere value ya mĩgũnda ĩno ĩrĩ gũkũ, nĩ tondũ mĩgũnda no ĩhote kũgĩa value na taũni ihote gũkũra. Taũni ya Muiga ĩkũrũ ĩnyitanĩte na Amboni, icoke ĩkũrũ ũguo ĩthiĩte nginya Bonde na kũndũ gũgwĩtwo Endarasha. Mwene kandarathi ũcio arerĩkana arenda kambuni ĩrĩa ĩhetwo wĩra ũyũ ĩtunyũkithio na anengerwo kandarathi ĩrĩa umirwo thutha wa kambuni yake kũrĩhia wĩra ũcio goro na makĩria ma mirioni 600 kuma harĩ iria kambuni ĩrĩa yaheirwo kandarathi ĩno yarĩhirie. Kinya mĩgũnda ĩno yũkwo rĩ, 1963 tũtũire tũkuaga ciana tũgatwara irio o Muiga na Nyamĩkwa. Cira ũyũ ũcoketio riko nĩ mwene kandarathi ũyũ thutha wa kũhotwo rita rĩa mbere igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.